nyumba na ka radio o hari uri na TV ni ugukorwo wikuire na thimu na ndikiuge aria murakirorera Kameme TV rucini rwega ndamugeithia muituri-ini ciothe cia Kenya ona aria makiri kuria gwakwa Embakasi North na makiria ona gitaru giki kia Nairobi County na ndikimere ati ndamwendithiria kiumia kiega muthenya wa mwambiririo ndikimwambiriria kiumia kiega na ndimwire ati wira wi moko na aria membura matiuraga. Asante sana mheshimiwa. Reke tukorwo tukimulika uhoro wigimainie na mung'ethaniro toguo ndakorwo ngiuga na uteti uri ukihana general guku bururi-ini maundu ni makoretwo makiyumiria. Reke twambirie nawe mheshimiwa, warora uteti uri ukoretwo ukihana njikanirio ya miario gatagati ga atongoria especially mwena wa mung'ethaniro urona maundu mahana atia? Niĩ nyambe njuge ndirona ta turacokana thutha andu a guthii na mbere na gutinda tukiuga anga tu ciathire ciikurukire na ona uria riu andu maraikaniria miario maraikaniria personality matireikaniria policy na ekoro turera atiriri pending bills ici twega turari hari andu makanja kubishana njira eno raiga ni ukuriha nayo ti njega itondu gutire mbia no gwikaniria miario ikonekana vota mu Kenya ari ebere yaona atongoria na nio kaingi matucokagia thutha kugaiga uteti especially mwena wa mung'ethaniro ona riu haria tukinyite miaka iria twinayo ya gisiasa Kimani tutirenda mung'ethaniro ati andu mara oppose kira kindu turenda mundu raheana alternative tukiuga tu tamti njega tondu ni ndikire wa kou turaiga ti njega ni undu andu ni mararira thukuru ina goro pending bills thibitari gutire dawa kwena issue ya supply chain ya dawa kurero dawa ici cia sukari na dawa ici cia pressure ciahota kugia goro tondu he hari hingeiro ni policy ici dake na importation laws tuka alternative no iredo andu makanegena thirikari ikaigwa ati muraheana solution hada utinda tukibishana ko njuge tutikarite wega biu twi thutha tucokete na thutha muno. Mheshimiwa kuma haria tuikarite no tuge kwina urumwe thiini wa mung'ethaniro? Reke njuge ni wega kwaga guspekulate ati mung'ethaniro nduri hamwe na rimwe na gukinya mahinda ringi ukona ta hena ka gap no ka gap kau ndeka research yakwa haria ndena nganja ndirarire nganja icio tondu utatire wahanete to gucenjia thutha wa NDC ya Jubilee na kuringana na uria yagitabanirwo muthenya ucio na gukoneka ta Jubilee ireciria gwitindia kana tegeciria hihi gwitwara nege na presidential candidate wayo no thutha ucio ni tuonete gugikwo collection tondu Jubilee ni yari na candidate wa kuria mbere na ni yareganite na uria umoja wa opposition wa koretwo ukiendekithia na ni mari na candidate wa Kariobangi na ni meheretie candidate wa Kariobangi na makeheria candidate wa mbere na makoiga ni undu wa gukorwo wa umoja ucio wa upinzani koguo ngona haria gap ndirameona igitonyera ngona ni mambiria kurora tucira tu na ugikiona andu mambiriria guthinga handu hauma na mwatuka ni kuoneria mwatuka ucio riu gukorwo kiriho na ngagiciria going forward ni gukorwo umoja ucio ni guthi na mbere gutiri jama icio gutiri kiama kingi gikoretwo kina thina no kiama kiu kia Jubilee kironekete ta kiagia na gwitidia no thutha ucio ni turona mekite collection na koguo ngenda kuga ati ungiona magitikira guthi collection ni kuonania matigithiete magathie mwena ungi magetwara mario mukiro ria mari statement ya secretary general muno reke njuge no ukoragwo so biased tondu numeri uri uma hariwe ni therukaga na koneka ona ta hakoragwo hena kabara kaona mundu witagwo Rigathi wa Gachagua na kahunyuku mageni na tu kuirana ku no ukorwo cira we mwega na thabari no hata guthiika no ono kiugaga ati mheshimiwa ati hihi kuronekana ta mianyo yanjitie guthingo miario no iraikanirio nginya ihinda riri gatagate ka muhiano Rigathi wa Gachagua na Dr. Fred Matiang'i uria ukirugamirire mwena wa Jubilee miario no irathie na mbere na guikanirio ri niki kirathie na mbere mubango wa opposition yohana ate hasa wega na kuga ati Matiang'i he's a candidate on his own na no ere wa muungano na kiama giake we mwene na no erehe na Jubilee tondu gutire na problem kindu kiria kiuru ni gukorwo kwina
kindu gigwitwo kwihithanira kwa ati gukorwo ati kwina matanya ma gwiciria ati candidate wao utawo Matiang'i no mwaka gakorwo niwe candidate no kungikorwo wihithanira ucio hatiri gukorwo ati mechanism uri gasetwo ni the larger opposition ni ona Jubilee ni kagura conditionality icio cia kurehe one candidate ndigwicio no kugia haro no ikorirwo tondu ndi mwenjerera ukorwo ndi gikaro-ini na mutongoria mwa Jubilee na akageria kwendia candidate ya mundu gwitwo Matiang'i ihana tari too special ati tari o candidate iria magenda twike niyo kinya ikwadopto ni mungethaniro uri ungi koguo kandi yo ndingiruta wira tondu ndungiuka gutwira ndungiuka already wina vendetta yaku ati giki no muhaka mugure koguo aikorwo Jubilee nigetikira gutwarana na arege tondu acio no wanini tondu ngitara riu ciama icingi utare ha hena DP Kenya hena Mathakarwa hena Muturiha na DP hena Kalonzo Musyoka na Wiper na hena Gachagua na DCP ciama icio ciothe cinyitanite cina uritu munene muno gukira Jubilee iki koguo ni thina wakwa urari gwiciria ati Jubilee hata gwiciria kuhika mwana ungi no ndarora dalili ranyonia ati guthii mathiete. Alright. Mheshimiwa kwenda kwihithanira niyo na ndirauga atiriri opposition ni yambe menye ti kihiko ati no mwaka maikaranie oko matirahotana ri no matigane hatire ciana irarerwo na ninge tuge atiriri hena attitude in opposition makiuga ati mundu ri ogoka ta third force ni project ya andu a two term kuga atiriri niki menda ku limit number of presidential candidates tondu mage limit ta kuonani a Kenya matire na meciria magutua matua mena bata niego ona ni kurugame andu ingi ona ria menda ni mundu renda gwithukia kega no arugame president no arugame endie sera ciake tondu ririkane cia maici twiragwo ni ciari ku influence and shaping public policy koguo hati handu ati gwita andu tukunia kana moles a public policy we abo twere atiriri kiama giki kirugamirirwo ungirona Republican kana Democrats ri we ukithie kiama kiuga nie ndi Republican tondu ni turenda free market ni turenda lack of control ya guns already ni tumenyaga what that party stands for ko nyege tugethie na mbere andu agucoka na thuthari oko matirahotana ni matigane o mundu endie a Kenya ni makaheo chance ya gutwitwa reo na ningi a Kenya aya ri baje kuga asio me present they are not an option makega kaba ona mundu ungi ungiri hau ko reke tuhingure ballot paper ya president aria menda kurugama marugame mukenya gatwitwa riake nigetha hindi ria gakorwo akirira ri akarira akimenya nie ni itwa ndecagure tete he mundu agirio arugame no ninge ona ringi tugikiugaga uguo ri tungikorwo tuna crowded aspirant kana andu aria marakienda giturwa gia president ri in the politics of Kenya neta kuga atia ni kuga atiriri democracy tu ni ramachua ririkana thiku ici na jokerie office of the registrar of political parties gatho thiku ici Kimani wa login warora ciama icio ciothe ni meretwo ma deposit ideology yao ma deposit proposed manifesto yao iore mangienda gwikira ririkana turadeal na policy proposals koguo ri democracy gakwira atiriri we na hakiri cia guthie withomere which one is making sense to me as an individual tare uri moiko yore ureigwa ate ni ithu twina mundu rapid utongoria ati supremacy ya Gikuyu ni mundu urahitia muno ugira kwa mheshimiwa ari na Gikuyu yake ndikia njini ri aige ni maradrodi no ti ati kuga tenants ciothe ni Gikuyu tenants ri ingi ni Kenya ari angi koguo mundu ra preach supremacy ya Gikuyu ni aratuhitiria tondu aya mangi nyitana matuhure ri na ni twaumia na nyongere ati 207 ri tandu tanindereirwo kivirari ni twagwire mathabu tondu twarwagira Kibaki no na at the expense ya kuruira Kibaki ingira aingire andu magicinirwo biacara mathare kivira andu magite indo ciao nginya mothe matie ma compensate ko tukaiga wewe mutongoria wa Kirima-ini turamenya twina numbers turamenya twina hinya wa gwithukia no ni undu wa wisdom ya ati kwina aria me guku 40 counties diaspora ma investate na no tute tukarora wisdom itu tukuga reke maundu mangi tugaciraga behind the tent no a crowded ni sawa nigetha mo Kenya ri a choose uria kwenda twenda guthie run off ni tuthie tondu na handshake ndire katiba-ini no tutitha twika handshake ona run off tutikime taste ona beciria twiragwa ati tukuthira mbeca nyingi na run off free ndi tutikihuthere mbeca icio tondu na cia 2022 tutie kuria
ciathire ko ndenda ni undu wa democracy kwa ndandukari ni woni wakwa reke kurugamia andu othe marenda andu macindane na misingi yake ya policy proposals na sera. Alright, mheshimiwa tondu ni ukoretwo uri murumiriri wa kiama kia DCP na ne tukionete nginyagia uria ringi mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aragithie miario iria arakiaria andu amwe aria ringi makirumagirira uteti wa hakuhi muno mareciria ati Rigathi wa Gachagua na njira ya miario yake ni arenda kuiga keheri-ini eta Lone Ranger o kono huthire kiugo kiu uguo na njira ya kuonekana tena kura nyingi iria cingikorwo cimurumireire niki kingituma angikoo ringi ni arenda gwiciria gukorwo eta Lone Ranger kana ku behave uguo ta Lone Ranger ndona yo tari riski ingikorwo ho yake uteti hariwe ndana na kejuge muonera wa maundu ri gutire mundu utari muonera wake wa maundu no gitwa kuga Gachagua ti Lone Ranger ni ugoretwo ngiona na ndi hakuhi muno na ngona Gachagua makirutithania wira na Mathakarwa na nĩ andũ maumĩte gĩtarũ kĩmwe ngona makirutithania wira na Mũturi na nĩ andũ maumĩte gĩtarũ kĩmwe ngona Gachagua akinyiha akeheria candidate wake mbere gutigwo candidate wa DP uguo nĩ kuonania mũndũ ũcio ti gĩthuri arehũra na ti kuga atĩ nĩ ũrenda kũrigia na credit tondũ korona ũrenda kũrigia na credit ĩyo rĩ ndangĩreheririe candidate ũcio mbere ngĩrugire we Mũturi nĩtũcemanie wakuoya gĩtĩo na tũthigithane no ungiona mutongoria urakinya gukorwo ati ni ararindi by example ucio ni mutongoria wina maono maharaihu na njuge Gachagua ringi na ringi no neketa akoragwo hihi akienda kuhana ta arageria guhana ta ara governance andu metagwo ruriro hamwe no gutiri hindi andu itu ngoragwo njiri kungiaga mundu urarindi na kwira andu twagire kuringira kamogo gaka kana twagire kuthie njira eno andu mangiaga gukorwo magicokererio njira imwe nikio mathiaga kanitha o Sunday nigetha makaigwa raini ya guthie matu-ini magacokererio njira ya holiness na tigukorwo ati ni kura morite no ni kumacokereria na kumuhana ti cio macokereni uguo na muteti ri ndekumatara gutigania mburi ciake biu ati akora na kiria ngiuga ni ati haria Gachagua kinyite riu ni national leadership ni national we can call him a national leader na no wega riu no njuge no herie ka thauti ya kirima iwore arie thauti ya bururi mugima tondu ni arenda gukirehe mbica ya Kenya ngima uguo to arehete kirima igakorwo kihamwe riu ni atoretie na agakorwo kirima ni aramenya riu kira-ini imwe riu ni kugeria gucokereria nduriri iria ingi nigetha cikorwo cira-ini imwe na ndikuona mahitia tondu maundu maria mekikaga kirima no uguo marone no mareka Eastern Kamba no mareka Western no mareka Nyanza na reke ngure mundu ugitwo Ngunjiri maundu ma marking magathira riria igathira everywhere no tharu ndungijira ati William Ruto tuwe kingship wa Rift Valley kuria Kalenjin community ndungijira Raila tuwe kingship wa Ruo community ndungijira mundu Mudavadi etuaga mena Wetangula matua nio maigaga itura riu riao no guo kuhana andu ara nyona matari na mathina maingire ni andu ara metaga Northeastern na andu a Coast no andu aya region cingi ni nyonaga muno ni himbagirio horo ucio no ngirora taru umuthi usemi wa Karozo ni uragerire kubicana naguo ni ngiru ihinde maratwaranire no yo rakoragwo ena usemi ure munene wa itura ruria kuguo ngauga mahinda macio turikinya hau politics cia kingship ciere nigetha andu mahota kwaria hatari na andu acio akuga ati ni ndogoretie rurero na ni ndogoretie region ino maundu macio rira marithira guothe no guthafa no ru ndungiuga kwanyu ati gukorwo gutire mundu urangaria gutongoria andu nigetha manyitane na andu aria angi na kuria kungi niguo gutari. Alright, no tugukorwo tukiurania mheshimiwa agikorwo ni urauga ati na nigetha nyongerere kaundu kanini uria maitu agwetari njuge andu mbogo nyingi reke njuge mbogo tithia hamwe ni kwendana no ni ugwati korwo ikiherera tondu ni hotaga kurwa ugwati uria ungicikora ni itethanagia ci hamwe kuguo ona ithuiri gukorwo kugana tucokanire ri nituramanya hari ugwati munene wi mbere na mundu na murarwa nake haha bara-ini ino ri mwamuhe mweke ungi wa kumuikarira ri haria mutigitie no kumumagaria kuguo ndirona kwina mutino wa andu makiaria hamwe hinda riri no macokanire no matigagarie kugia na agreement ya kibindi gikirite miaka 5
merane atiriri ni tucokanirira iri twambe tuingate muthuri utagwo William Ruto na njira ya kuingata William Ruto ri ni gukorwo twina one tuna kindu gitwa unity of purpose na gucokanirira kuu no kungituma murehe kura ci hamwe cihana muitiko ihote kugutha muthuri ucio mumweherie otherwise mungithie muri mutinangitie utati uguo maitu arenda gacunje William ukorwo ari ogete-ini na gutiri kundu mukumuhira tondu nake ri ni uguo niguo arenda muno kuingia to president tuingi mugangana kura agera hau gatagati. Alright. Njetikiria nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV uhoro wigie Stahili app na niguo tukorwo tugithie na mbere na direct na ati Stahili app no mione haria thini wa Play Store ya thimu yaku mwiroreri wa Kameme TV wa download Stahili app thini wa thimu yaku ni uri na kanyaga gukorwo kigunika na njira ya kuheo data bundles na ona ninge kuheo cashback na urarumirira mutaratara uria ukiigitwo hau uguo ati ucokie ciuria kana weke survey iria ikiheanitwo hau uguo na no ciuria cikiri huthu ni ciuria citari ndito ni ciuria citangi gikurituhira wona wacokia ciuria icio ugacoka ukidownload Stahili app ni ugwetio kindu gitagwo special code wetio special code ugakiandika Kameme TV hari uguo na ororio ugakiamukira data bundles thini wa thimu yaku cia gukuhotithia guthie na mbere na gukihuthira Stahili app na riu weka shopping ukihuthira Stahili app mwiroreri wa Kameme TV ni uraheo kindu gitagwo cashback no horo uyu uragukinyira tondu gukiri na unyitaniri uri kuo gatagati ka anyitite mimatiganite anene kana matuka manene ta mama supermarket guku thini wa bururi wa Kenya na thondeki indo citiganite guku bururi-ini undu o ati wagura kindu ni urakiheo kiheo na njira yo twakigweta ya data bundles kana ona kindu gitagwo cashback mwiroreri wa Kameme TV no githie na mbere na gukime download na no tuguthie na mbere tukiririkana nagia mutaratara ucio na ukigunikaga ororio o tugithiega na mbere na direct guku thini wa studio maundu matiganite no maragithie na mbere makiyumiragia miario-ini na riu ndaigua mweshimwa auga ati wa mbere Rigathi wa Gachagua ni agitwikite mutongoria national no undu ucio ni ukoretwo gikirirwo nganja na no acoka akiuga atiriri riu ni egubatara eherie miario ya kuga ati uhoro wa gicigo kia Mount Kenya miario ya mweshimwa kana yuma ya confirm nganja iria ikoretwo iho ya ati hihi ni abatie guthie gikiro kiu kingi we warora mweshimwa Rigathi wa Gachagua ri ni ha arabatara gubanga maundu hihi niguo ringi ona akiingira thini wa mungethaniro magibanga ndamana karata akorwo ati maundu ni mega ndiegete guquote Bibilia no ni guquote kwiragwo uria wina kio angaikareta atari no uria utari ikareta enda tondu ndi aramenya ena kura icio arauga ena cio ri ni ambe agithie hau ri ni athie ta mundu utari ambe athikiririe uria ari angi marauga maybe no akorwo ena numbers no maybe no akorwo na talent yake no kumobilize andu no hagioka utongoria ri that is not his strength kogo agithie hau ri ni atige no ungikiuga atia ti strength yake mweshimwa wa thimana leadership urathima nake ndirathima atiriri akoretwo mutongoria munini wa president bururi uyu ndirathima na riri korwo ni ari na leadership ri ni angiari na wisdom ya gukara na mundu uyu agitutindikiririe wetagwo President Ruto ni agire leadership iyo ya gukara mweshimwa no nginya tukuranie cio ciugo icio tucigirira kabiro-ini niguo tukiuga mundu ni mutongoria ri turathima na ithimo ire na ithimo ire ko turarora na riri delivery yake nwanyita hende yo kiria erire andu ri agitwira njamba niyo enori njamba niyo kingpin wa Mount Kenya ri already nawe mwenye ni ehereti ndegete njamba eno niyo kingpin already weri ni ehereti uko niwe kingpin tukoga atiriri leadership delivery yake ri ndiye amionire pasi tondu akiuka kuganyararwa na Njohi ri tukaririkana cabinet meeting yo ya mbere mathire hoteli ya mundu uria mera kweritwo hindire ahingeirwo hindi Uhuru wa Kenyatta ahingeirwo kambuni yake akironi endagia njohi njuru hau ukona atiri hena contrast in terms of delivery no nguga atiriri agithie hau agithie guikara hau unity ne united opposition ya uri ni athie atari na bias ya gukorwo ati agikuyu othe ni magumufuata na riri kane not all of Kikuyus magumufuata aikare hau athikiririe ona akione no akorwo na strength ya kumobilize
that is my point. Ko mobilize no akoro yo niyo talent yake. No maybe leadership that is strong. Kogo ni marore ore agire formula ni gukirorwo ni etekirerwo. But dagathie gwake expect ati no mwaka ogikuyu kimuhurire kura. Na njuge 2007 2013 2017 nitwahotaga gucokaniririo no thina riria wanjirie guka atiri na nikiro ni ona Uhuru wa Kenyatta ageria kwira andu ati nitucokanire ageria kugeithania na Raila Amolo Odinga andu mari kivira mari ngomongo mari mathare mogaga ni mwakigeithania no ithu tutirehagwo nyumba citu koguo ri ni amenye no mugeithania hari iguru wewe leader no goko the challenges iria ira affect andu anyure motaci sovete na nikio na mwishimira ugwati ni utuma munyitane nema tiranyitithania Kenyoro riu ni gwagi wa mbeca kwina unemployment kwina matawa matironeka thukuru ina goro thukuru ni irahinga yani kwina challenges nyingi nginya ni ngatheti marega riu kwina nginya child labor tondu ri ciana ici irakiona wira atia tondu gutire waga fithiri ugika atia ugathi ukandikwo wi mwana mo nimo ugwati beyond gutinda tukirwa ati tucokanire na ndirikanie andu as drivers of economy na nitowe na twaragia na miheho tikoragwa ati twendageria Gikuyu peke yake twendageria a Kenya aria angi kogo toyoko tukiheana direction na kurwira ati ona mu Kenya ori ungi ena purchasing power nigetha ahote kugura indo citu ahote kuriha rent ahote gutugurira produce ahote gutugurira indo iria ciothe nigetha tukona kibeca mukuni ko keria ngicenjia ningi ne perception ya kuona ati no Gikuyu asa we need to collaborate na Kenya aria angi nigetha tuhote guikarania na tuthie na mbere ona tukiuga ni ithuĩ drivers oraki drive andu matari andu mena something to lose because at the end of it ugiona duka ikivunjwo naki mundu ucio avuja tondu ndaoĩ ruo rwa duka no mundu othe agikoo na duka yake ndungithie kuvunjira uria giturura ni amenya ruo rwake rwa duka iyo mwashimwa ithimi cia utongoria ni iriku tondu no ugikoretwo kiri mutongoria thiini wa bururi uyu ungithikiriria ringi miario ya mweshimwa Justin Wamai reke njuge ni ati mundu wothe ona kuria witagwo bishop pastor anybody mundu wothe ukoragwo agitongoria andu kana ona ni chairman wa Monada athuragwo ni ability nondu ukoragwo wigicigi-ini kia andu ugakora ati ni ura propose ni andu utongorie tondu andu ni moyo wi na ability ya gwika uguo na njuge ati no korwo tu weakness twaku ina tuo na gutiri mundu ukoragwo eigana kwa igana umuthe ona president uria tukoretwo nake ni ari weakness yake na tinini weakness nyingi muno no hari hitu past wake turia korona tuo ona ni ta mundu I still have my weaknesses na no ngorwo na my pro koguo gutiri mundu igana kwa igana na njuge ati kiria gwikaga ni ati we mutongoria weakness yaku utaithagiririo ni andu aria angi mwinao taru Kibaki aturaga etagwo fensita na tondu we ndatobokaga bara-ini gatagati iria angi makirwa no andu ni mamenyaga Kibaki ni economist koguo anginyitirwo ikarire giti bathio ni egutwarithia na ni gukinya ciari nini gukira faida koguo nake Gachagua no korwo ni ari weakness yake no ni ari strength ciake nyingi ugira andu ingi maruta wira uria utagwo na Gachagua wa gucokereria matingihota na ndugikorwo ati gucokereria na ndungihota kwira kwa andu kioneki kiu kingi ya guthonga hau hangi no ukorwo ki miario-ini ri kari andu hi waragia miario andu makaigua hau tawauma nja na no gerie kurunga no gakorwo ringi tondu gutiri mundu utari weakness ga kanini na njuge andu ni mageragia kuona hita Gachagua tararia makiria no ndigwiciria iyo ti weakness nene ya kumwima max cia utongoria na njuge ati ngienda kuga what niki turoraga ta mutongoria roragwo ati ndakunengera Ngũnjiri ngari ino ni ukukinyia kurera to ti ndereba ciothe ingitwara ngari kinyia andu Githumo koguo nginya mundu makoria ati mundu ucio ri anatwara ngari ingi ngari randathie nayo ri atwarithirie ngari experience yake hana atia ukamba ugakorwo ati no akihunga mundu amenya hana atia ukimurengera na riu wangijuria no ngwira Gachagua ni akoretwo member wa kundu gwitwo Mathira agatongoria andu kihinda kia miaka 5 twakimenye bunge na ni twakorwo na kahinda kanini kau arakorirwo akiri deputy president wa bururi uyu koguo na tiho hau mweshimwa arauga ati ngari ni ratebebire ndaka tuge atiriri utebeba kwa ngari ri umenya ati Gachagua aranyitete steering
stare ngenye zetu no William Ruto tondu katiba itu ri hana mundu othe witagwo deputy ni wakugairwo mahinya wendare make koguo hinya kinyona ko naguo no korwo be deputy thini wa katiba no katiba yandikithitie ati mahinya make mothe ni makuderigitirwo ni munana wake koguo mundu wa ferire tigacagua ni munana wake wa ferire na ni undu wa itumi na kingi na njuge tawira na karathi na William Ruto na ndano koguo link twikara metha-ini teno kamuria thina wa Gachagua ni uriku akanjira Gachagua ni twarikanire ndagacaria gicikia ithuĩ tũrathiĩ tamwĩgire tũinũke koguo Gachagua na ndaco rĩu ndĩrandonire Gachagua ambĩrĩ kũmomboraici kĩrĩma ndĩrona nĩ mũndũ wacenjia meciria nĩ agĩa na meciria ningĩ magũcaria gĩtĩ kĩa president koguo president agĩkwĩra ũguo na ciugo niwe mwenyewe tũikarĩte thĩ ĩtarakĩmũcuka ũtukũ ndĩrakĩmũcuka mũthenya yes koguo rĩ ngamenya haro nene yake na president yoimire rĩrĩa ambĩrĩ kũmomboraici kĩrĩma mũthenya rĩrĩa akĩona rĩu ũyũ nĩ arama harĩa twacirĩte atĩ twathiĩ tamwĩgire nake tũinũke rĩu nĩ eciria gũcaria gĩtĩ kinene na nĩ hau no mwaki wake nake na munene woimire. Alright, tũrĩ oro hau ũguo mheshimiwa wa maĩ kaũndũ karĩa rĩngĩ karonekana ta karanjĩrĩria kwĩyumĩria ũhoro ũcio tũraria wĩgĩmainie na mũtongoria na arũmĩrĩri arĩa akĩrĩ nao na icigo na of course mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nowe ũgĩkoretwo rĩngĩ akĩerekerio mĩguĩ kuonekana ta araria mũno ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya haha thaa ici ũguo tũrũgamĩte ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kĩama kĩa Jubilee gũcokereria riri-inĩ wakĩo mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwaria tũngiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrũgamĩire hakĩ ũteti thaa ici njuge no Mario stage ĩrĩa yaku matirĩ maratwa itua no ndirikanie andũ atĩ o itua rĩrĩa mũgũtua na niĩ ndirĩ na thĩna na kĩama kĩrĩa magũcagũra kana mũndũ ũrĩa magũcagũra no itua rĩrĩa mũgũtua mũtwe itua re focus na sera ndogo ũguo nĩkĩ andũ magũrũkĩte haha nĩ hasra hĩndĩ ĩyo matirĩ manya hasra ni yani nginya cũcũ makuagwo kuma Mũrang'a matwaragwo Kareni kwa deputy president Ruto hĩndĩ ĩyo maragia gĩthũngũ makiuga acipangwingwi maigaga ithuĩ tũrĩ a hasra no matiaikarire kũthũrima o hasra ũyũ rĩ o bottom up ũyũ rĩ ũramanisha atĩa koguo harĩa tũrĩ bado andũ mararora angĩ mena bitterness mũndũ wa impeachment koguo we are still confused na njuge atĩrĩrĩ nyambe disagree na mheshimiwa hanini gũkũ Kenya rĩ andũ matiroraga ability ya gũtongoria korwo nĩ maroraga Polycarp Igathe nĩ ongiarĩ gavana gũkũ Nairobi no hĩndĩ ĩyo rĩ andũ magũrũkĩte ningĩ na madimples agakĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ matirarora mũndũ ũyũ ũngĩ compare ũyũ nĩ captain of industry no ũyũ ũngĩ tũtikĩũĩ wega ũrĩ harĩa ingĩingĩrĩire rĩ andũ makakĩgũrũkio nĩ madimples na nĩkĩo mararĩra no kwa mũhiano rĩ senator rĩrĩa governor Sakaja rĩrĩa arĩ senator rĩ no arĩ na thĩna na ũtongoria wake kwa mũhiano hau ha senator rĩ nona hatiakĩrĩ na direct impact yake yarĩ gũthiĩ agatinda agĩ-criticize governor hau andũ nĩ mona nĩ aruta wĩra na nĩkĩo njugire atĩrĩ siasa citũ rĩ itiagĩ gũkorwo atĩ no ku-oppose hĩndĩ ĩyo nona governor agĩka ũndũ etagwo senate akaria gĩthũngũ kĩingĩ no andũ matiarorire makiuga mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo practical kana mũndũ ũrĩa wanakwamũra ma challenges ma industry ta Polycarp Igathe nĩwe gũka gũkwamũra andũ marorire kĩ madimples na ũrĩa aragia no nĩkĩ kĩngĩgiria kwa mũhiano yes akorwo rĩngĩ ta Igathe nĩ acagũrirwo ũmũthĩ rĩngĩ tũngĩrauga no amenya kũrĩa kwa industry nĩ kũrĩ policy nĩ kũrĩ mĩtaratara rĩngĩ siasa nĩ tofauti rĩngĩ akorwo rĩngĩ ndahotire kũdeliver no rĩu tũgĩgĩcagũra mũsiasa akĩremetwo gũkĩhũthĩra ũsiasa wake gũkwamũra challenges cia Nairobi nĩkĩ nĩwona koguo it goes beyond politics na nikadega siasa citũ rĩ ti atĩ gũtindaga tũkĩhũra siasa tarorai atĩrĩrĩ andũ nĩ mararĩra matirĩhĩtwo pending bills ũngĩkwamũra atĩa Nairobi ĩno rĩ okorwo nĩ revenue collection on source revenue rĩ tũngĩmĩka atĩa mbeca ici rĩ irathiĩ kũ ĩyo nĩ mĩtaratara ĩrabatara mũndũ wĩna industry experience ya gũcokanĩrĩria kĩ resources ũndũ ũngĩ gũkũ Kenya rĩ mũndũ ndaingĩraga nĩ ũndũ wa ability aingĩraga tondũ nĩ acagũrirwo nĩ party leader I'm very sure mheshimiwa tiketi yake ya DCP nayo koguo rĩrĩa kũrĩa gathii kũrũgama rĩ gũtwĩra tondũ mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua augire gũtirĩ mũndũ ũraheo tigiti na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe rĩu nĩagũtwĩra ũndũ ũngĩ ũkarora atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo wave koguo wave nayo rĩ andũ rĩrĩa magũrũka na hasra rĩ ũndũ ũrĩa ũtaramenya ũndũ ũrĩa ũtarenda vision rĩ akũingĩrĩra wave-inĩ ĩyo koguo ngauga gũkũ Kenya una experience
nä thiä gätuonagia ndärateithia tondå the current president atwäraga atä nä å thiå rå kagia injini ya thirikari hä ndä ya Uhuru Muigai wa Kenyatta etoro andå magakä å ria wä ikanga warä na hinya gå kä ra rä u wä ndereva experience ä yo wakä rä nayo ä kä rä kå tondå andå oro rä u maroiga atä rä rä maå ndå nä marahä tana o rä u nä atwarä irie å horo wa sovereign wealth fund atä harä a tå rä igaga mbeca andå makaiga tå rara sovereign wealth fund na twä na deficit ya budget koguo nä kå manisha andå arä angä ningä mena payslip o arä maratinio affordable housing makwanja gå tinio ä yo ya sovereign wealth fund haya na nyongere njuge atä rä rä maybe mweshime he å ndå wa gwetana toko ndå rä wakorwo in the public domain wa gå kiuga president Ruto nä å gire deputy wake nä arateng'era må no na nä ho njugire atä rä rä o rä a twä ragwo njagathie rä ikaraga kwa må thamaki rä wisdom yakä rä atä å kä må hie maiyå haha må ikaranie hä ndä ä rä a å gagä kinya nä gå thonga rä å gakä ka atä a å gakä cikanisha andå kana gå cokanä rä ria andå nä arå gire mbere ya ndarama macio marä meciria ma president aiga nä hatarä na ndå waigä rä irwo wä ta wåira marä meciria make atä Gachagua nä areciria nä metä kä ranä tie nä metä kä ranä tie koguo wisdom ya njagathi koguo njagathi wisdom ya njagathi ngä arä rä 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 a ä ragwo ikaraga kwa må thamaki ngä arä å gä kire hä ndä ä yo å yå atarä na hinya å cio rä å gakä rå gama tondåakä re handå Gachagua augire atä nä ararå gama atä amenirwo nä gå cokanä rä ria thä tå gå twerwo alright mheshimiwa no akigwo ũrĩa maũndũ makĩhana no ningĩ rĩ wa mbere wĩna tigiti wa kĩama kĩa DCP wa kũrũgama gavana Nairobi wĩnaguo mũhuko ndeke njuge ona andũ maciraga makuhĩrĩria tarũ tũtingĩcira ũhoro wa ndaraca na ndaraca ona tũtirĩ hakuhĩ nayo mbere nene reke njuge atĩ ciama nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna party democracy na party democracy nĩ kũreka andũ othe mathiĩ kĩharo na andũ othe mathiĩ kĩharo ũkahe mũingĩ ihinda na ciama ikuaga tondu wa gukorwo ati andu akuorotwo ona ndi kwenda kuorotwo gwenda ni na ni thie tondu ni gwenda kuigua ni andu ndiratungata reke matue cira irebe-ini moige atiriri ni gakuya turenda owe mantu eno koguo ri ni nguiga ndi kwenda kuheo tigiti wa kando ingienda ni turo magavana ni merikana ni batatu mena DCP ni tuthii kiharo muingi ucuke miti na ni reke ngwire haria nginyite ona ndiri mundu ngiuga ati tondu ciakwa ni cia kuigana ti turwe no ngithi ngukugeithia ngura nitucarie gite kione ndogothama kiama ati kwa kia ndogothama kiama ni ndigithama kiama alright ndagithama kiama na thirikari tuguthondeke ona twathondeke kwina wira ungi wa kuruta alright nu ugite wira no ucio mheshimiwa tuli ro hau uguo ri andu amwe mareciria atiriri ati mung'ethaniro uyu ukiuga andu macokanirire kana ni megucokanirira niguo riu magakiruta president William Ruto gite-ini ni marauga uhoro wa gucokanira tene muno na rĩngĩ nĩ gũkorwo kwĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmathararia na gũthararia ũrũmwe ũcio wao na makaheana mũhiano atĩrĩrĩ coalition nyingĩ iria cianahotana ciathondekagwo mĩeri 6 mweri 7 mbere ya gĩthurano nĩ ũrona mogwati maya ma gũcokanĩra tene ta meho atirĩ wate ndĩrona gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ kwĩbanga tene na mwĩko wa mbere tondũ reke ngwĩre thutha nĩ mũgiano andũ magire kũmenya na kũmirania ngoro tene no mũmirania ngoro kũrĩ ũndũ ũmwe magire gwĩka mage ihenya rĩa gũteng'era kuga candidate witũ nĩ Kamau kana nĩ Njoroge tondu wa mbere mararũa na mũndũ nake mighty na mũndũ wĩna mikakati mĩingĩ na nĩwe wĩna state resources ciothe ũguo rĩ namba ciao no aiharaganie very easy na ũrĩa wire angĩka mũnene rĩ nĩ gũ create division tondu no divide and rule nĩ ya spirit kura icio koguo no agerie gwetha njĩra ciothe ũrĩa Matiang'i angĩtwara athiĩ kivyake no agerie mũno na rĩu ũngĩrora campaign na mareka nĩ kũu Karoco ũtukũ na mũthenya ati Karoco no etĩkĩre kũgĩa na prize auge ndĩrenda milioni 5 ano bilioni 5 ũmũthĩ no icario tondu moe tũngĩrũkia Karoco nĩ tweheria kura milioni 2 mwana ũcio koguo reke ngwĩre reke ngwĩrire ciaca cia kingpin nĩ nditũ mũno tondu wa compromise Karoco no wa compromise community ngima na ndĩgũtiga ĩkoima Karoco thutha kũrĩaga ndie njuge atiriri gukorwo andu aya makiaranĩria na me hamwe uguo mareka ni kũrĩ niĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mĩaka ĩrĩ nĩ mĩnini mũno tũtigĩtie koguo kĩrĩa matagĩrĩire gwĩka nĩ mwaka ũyũ gukorwo atĩ no makire mauge atĩ nĩ twanĩrĩra ng'ania nĩwe candidate nĩ mathiĩ na mbere o ũguo mũndũ arathiĩ akĩhoyaga ciake mena that friendly gathering
ati rimwe ni marashare a common platform maga na riria ringi mundu ni akumagara agathie kivyake na hatiri bara todo like what I would say is that that's a healthy competition hagikuru mena jira mabangite either macarie andu metagwo eminent leaders kana o mariki no megerethi na maiguithanie tukabanga gitu kihano na riu ri ni tuiguithania ha in principle ati ithu tungienda gwaikaro o agakua manto eno no gukirwo tondu mati motha makwanira mubango tocio no they inside themselves ni moya ati tutikagiana koguo maundu ta macio ni magire maranirie tene mabangane maelewane na makire mathie na mbere gwika campaign oguo mareka tondu maragwangira mundu nake wina njogoma ya nene muno kumakira ungimariga njogoma cia kiongo amumani othe koguo no wega makorwo na ugi muingi muno magithie thabari no na matakugirira kandi cia ciothe metha iguru no uria atongoria makoretwo makiaria tugiuka kwi Justina ungithikiriria ta riu Rigathi wa Gachagua akiaria auga nie ndiroka na milioni 7 ugathikiriria Kalonzo na ringi ugagithikiriria nginya meciria ma Kenya ukaigua andu ni ringi ni makire na maoni mao makigimainie na Kalonzo na ringi uhoti uria angikorwo enaguo Matiang'i magathikiriria ugathikiriria mari ona uhoti wao wathikiriria o mundu akiaria na uria araigwo ni muingi handuri ukona o mundu ena uhoti wake uria hihi hagakorwo no ritu wa gwitikira ni ta hagakorwo no ritu wa kwa muhiano ta Gachagua angikerwo ati tiwe mutu wa mbere ri gwatanire no mundu rogatume sababu no Gachagua agikaga wisdom gwatanire no ukwe gakua tondu hihi wa ucio no yogikorwo na hoiti ya gutuma umojo wa survive kana okue gitumine kire ko mwaci na gitumine kimwe tondu no igwa hakindo wa gweta gitagwo numbers mungikara na metha-ini na igo ya numbers no moga kuiguana tondu riri wina cio ni njiganu koguo ungikorwo wakigwa ugigura githuri no nginya tukura tondu wina mburi cia kuciga nona uguo wendo ngicid nigetha ungiatwike ri ina ithu tugikiuga tugithie mundu njira yake tugagicamania na kumbere koguo nawe ri iria watigwo nacio na cinyingi itigaukinya koguo ni wisdom munene muno kubatara kuhuthira na ndireciria Gachagua tondu politically ni ndikona kugwa ni naifu Gachagua ni mundu mugi muno hari uteti ucio ti mundu wa guthie guthoma thukuru na ndireciria no mundu uria ungicho gutumanya muno igakinya mwisho ihutie rurigi angikorwo we ndakahuthira wisdom iyo aya no magazama koguo ndeka mwisho uria akienda guikare niguo gwaikara na ni kugevata muno ni gutigirira ati agonera atacio akibitagwo wa marwa na mundu witagwo Karoso ndakamarekie igoti ona ndagika imwe nigetha thabari uhete guthiika na ndirenda kuga atiriri nigetha horo ugahata gukorwo ni ugakinyanira ri ungijuria maoni makwa ri no ngure maoni makwa magiona atia maoni makwa magiona atiriri gutigana korwo na ngirimiti igakorwo kiritie horo wigi ngirimiti ya miaka igana miaka 5 na ngirimiti ya miaka 5 ri mundu na wothe makaiguithaniria niwe ri etikira gakorwo ari transitional president athie miaka igana koguo mambe maikara the meorania atiri urio koguo ne guthie 5 inuke ri ni tukumuhe ihinda riri nigetha no urona tangitikira gatagati ka no ndera kuga atiriri ndikora kuga no ni njui uguo no kuhoteke uguo no kuhoteke magirika kuiguithania uguo macoke mairane atiriri twakurika kuiguithania ati ni one term wa transition of president ni wega mambe matigirire ati ni meheria thirikari no ikuo ino tondu makainukia andu ere hamwe Raila akoda kama support makakorwo mainukite muthenya umwe na mundu witagwo Ruto koguo ri mangihota gukorwo mena wara na ugi munene wa kwamba kweheria thirikari no miaka 5 ona mari othe no macoke mathie githurano 2032 mari othe mundu na kiama giake na strength yake tondu thu iria mangigakorwo makihita ni yambita kuinuka. Alright. Mheshimiwa maundu maingi maragithii na mbere na maundu maria Mheshimiwa Gakui araria ngwiciria mena uritu munene muno ndiri woni waku hana ate no ningi ona ukihanaga woni waku ri President William Ruto ungimurora na ngwiciria ona herugano nguonete rwandikitwo thiini wa ngatheti imwe haha
ati matuko-ini maisha ikuhi kuma rĩrĩa mũng'ethanĩro wambĩrĩirie gũthukania rĩ, president nĩ aronekana nĩ mũndũ mũtheũku, nĩ aronekana nĩ mũndũ mũkenu kĩũteti, akonekana rĩu nĩ arahota nginya kwaria ũteti agaikia mĩguo ũguo. Nĩ ona rĩu president tonete rĩu kamweneni ga atĩ rĩu nĩ ekũhota gwĩkindĩra ũguo. Yasa, nĩ amenya atĩrĩrĩ, ena kĩndũ gĩtagwo fair disadvantage ya kwaga gũkinyanĩria promises. Koguo na agĩkena atĩ nĩ mararũa, nĩ amenya andũ marega between we na andũ angĩ ũna kanya kagui kana gabunda, amenye he's not an option. Koguo gũkena gwake rĩ, nĩ tuge no kũgeria kwĩhe muoyo, no ngoro-inĩ yake nĩoĩ ti kwega, nĩoĩ atĩ acindire ona atarĩ nayo yetagwo deep state, nĩoĩ acindire na 200,000 na nyingĩ nĩ cimwehereire. Rĩu no kwĩhe hinya mũndũ angeine kwĩyũmia, no nĩ aramenya fair disadvantage nĩ atĩ he has not performed. Koguo ĩyo rĩ akĩrĩ na mĩaka 2 na no decide mĩaka ĩyo no harĩa mũkenya rĩrĩ wa kwĩrĩrwo gas ya after 3 months after 100 days tũkaheo diapers iria atumia twathiaga kũgĩa ciana nake mũkenya already nĩ agivire up nake nĩ amenya na bet yake nĩ thiru ona tigani ũrĩa tũrakinyire handũ na andũ matũkera Gen Z tũtigũcenjia ũtongoria na haro mwambe mweterere tũthiĩ ballot na ndĩmere niĩ ndikũmathaitha moye kura ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ 2028 matigoke gũtũthomera atĩ nĩ ithuĩ twahũrire kura angĩkorwo matirathiĩ kuoya kura mamenye matigoke gũtwĩra ũndũ anyway njuge atĩrĩrĩ harĩa arĩ nĩ amenye gũtirĩ ũndũ angĩ convince andũ nĩ anohu additionally njuge atĩrĩrĩ mirengo nĩ mĩingĩ Kimani kũyumĩria ririkana arĩa mararia nĩ arĩa itang'airia ina mbeca cia siasa no kwĩna andũ aingĩ mũno rĩ twĩ haha tugĩte atĩreke twetere ona niĩ tweterere twambe tũrore ũrĩa harathiĩ ndũkeyumanie te nĩ ũrĩ mũgũkinya karũrigi-inĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũrarora gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari kana niĩ ndĩ mwena niĩ ndĩ third force niĩ ndingĩthiĩ atĩ mwena wao ndaiga mĩrengo nĩ mĩingĩ mĩrengo nĩ mĩingĩ niĩ ndĩ alternative tondũ niĩ njaragia solutions mwetere hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora supporters a party leader wa DCP rĩ no maramũtindĩka makamwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩruta wĩra wothe ũcoke ũneane kura ũtongoria ti mwaki wa thigara ũheane rĩu already acio nĩo maratũma agĩe na kaũndũ karĩa gake gakuona anga nĩ niĩ ndĩratigia no ndenda kwĩra Kenya atĩ nĩ ngugĩte United Opposition titakĩhiko atĩ nĩ ciana irarĩrwo matigatũcokie harĩa ha 205 202 Raila nĩ okire na magĩgĩthiĩ na Kibaki macoka mahĩtania gũkĩgĩa destabilization njũru mũno na nĩgona 207 yekĩkire nginya maũndũ Kibaki ekĩte nginya good progress itioneka nginya ũrĩa andũ mavunjagĩrwo nyũmba ma bypass mako Minister of Roads Raila ũyũ andũ nĩ mariganĩirwo all that progress koguo gatĩrĩ handũ ha force kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere matithio mbere tene mũndũ athiĩ kivyake mũkenya aheo opportunity ya kũhũthĩra hakiri ciake hatarĩ emotions haha voting turoga ni hakiri emotions yoka anga hasura dynasty asa were orato propose atia tabo tutaririe finance bill yaku ya 2028 ekahana atia mbere ya Gen Z goka gututindika ati the vintage goga ore haria tore ni atiriri it is not a must andũ maikaranie tondũ nĩ tuonete from history kwĩhinyanĩrĩria hau mũcoke muone muhete hĩndĩ ya kũgayana ningĩ mwanjie kũrwari ningĩ mũikanĩrie moko rĩ mũndũ ũrĩa ũkumia mũno no mũkenya no mangĩgayũkana kwa mũhiano ta thaa ici rĩ tuge ũguo ũrakĩendekithia atĩ magayũkane okorwo matiraiguana ndũkuona kautarĩ kanya automatically karanengera President William Ruto kandi ya kũhota tondũ wena kura cigana na ningĩ tũiga Akenya maengage meciria matirĩrĩ ũyũ rĩ already ena fair disadvantage da performete koguo ũcio no nĩ tũmweheririe ithabu-inĩ rĩake arahota na non performance tũtirarora atĩ mũndũ personality kana ũrĩa athekagia andũ kana ũrĩa ena vibe kana ũrĩa Akenya maugaga tũrarora atĩrĩrĩ we nĩ watwĩrĩire 2022 nĩ watwĩrĩire atĩ Mama Mboga nĩ agakorwo CS Akenya mangĩkorwo me truthful kũrora maũndũ mau atĩ nginya kwao macani mararĩra bonus city na makinyĩri mũkenya angĩ vote on the lines of performance already two term nĩ agwĩte ucio wa two term tondu da performete na ninge next aya angĩ magĩũke matwĩre ũyũ tondu nĩ agwĩte rĩ ithuĩ tũraremediate tondu as it is mũkenya no kũhinyĩrĩrĩka gũtirĩ mbeca ciana nĩ itirathiĩ thukuru koguo policy of a personality alright hena issue ya agenda mheshimiwa kejokio hau tutanehera hau Destiny agweta njugi atĩrĩrĩ ũgwati wa William gũkorwo chance ya gũcoka
taru umuthi mundu witagwo Raila Odinga angicuhuka bathio o haria angicuhukira ona ndagakwa go support opposition oya gataru gake athonge kivyake ni unginjuria no tuthie toro tondu kigeranio kiu ri William agakorwo na bacigana ithatu no as much as Raila ekagotini ka William uguo umenye William ndagithi kiharo yagire kura milioni 2.5 uguo kuhana umuthi na Raila ni capable wa kumucarithia igithe 3.5 koguo icio ni turari horo wa milioni tekicigana ta ithathatu koguo nyu mungituika ati ni mwatinangania cianyu ri icio ithathatu Gachagua oke na 4.5 ri ndakura mwetiara ni icio muratira no official muretania na mungikinyania hau mwisho mutare kiongo kimwe tikuga ati hau mwisho ni homgaira wa mwikuru taru mutirahotana taru mukuru tau kaundu kanita gaka mbere mutinahotana tuona mugithigithana kaundu kanita gagite kia kario bagi ni murathigithana tungiona na inyu mutiri mature enough na tutire na matanya ma ukorwo tugieterera ni mugabarere nene mugahotana no taru twina kindu gitagwo big hope ati andu aya maretekira gucidi magatiganira mahinda maya ona haria thutha no magena mena mubango ucio no wikete no kinyanire kugu tutingienda kurisk kuga ati tuthie tugaceria runoff tondu runoff ni patapotea wagire gukorwo uraceria uhotani wa first round weherere no nguga ati wathi guceria runoff iyo ni patapotea wahota kuga ati Kalonzo gakorwo erutha waku umukari araina ruriku ruri arungi kuguo ndakura gutire kindu risk ta kiu andu ni manyitane riu mathie gwataniro emwe angoro mena bata wa gucinda William yake koma ti kunyitana uguo just mangire muone kunyitana ri reke Kenya nzima korwo matari na mwihoko wakuga atiriri there's no hope magithige thurano o kia guesswork kana mareke president kana makerekerie William wagithisia keigiri yes tondu reke gwire umuthi ona guoka third force na ndiye na thina na third force ni njaga ndinathi guceria kura Somali kana Uganda yoka kugayo iriku o ici kuguo nao mangituika ati mundu athie na strength yake Kalonzo akure na ciake milioni 2 ainuke mundu witagwo Matiang'i akure na make 8 athonge wa marwa kana na Tembea akure na ciake Western ciake ta milioni 1.5 athonge tucemanie haria ri ndakura William mena kitandawiri makwa mena number 1 na ona chance ya gukoraga githurano hau ri ni huthu guguo mundu ekwenda gukorwo ahotetwo gitanambiriria no tigegithia ni urona gwati ucio tari ho ihinda ritathie wa mbere ni ndacuthiriria ri umoja undu gukua ino gwataniro Gachagua ni kuminyitirira ino ndigukua na guguo wa mbere ndacuthiriria ri hihi tiga Matiang'i ndiramenya wega ri aya angi matiri kundu meguthia Mheshimiwa Kalonzo akoretwo agethwo kindu kia mbere kiria ngukwira Kalonzo ri ucio ni ndaraca na kengwire ndari kundu eguthie aiko Kalonzo ni arangathirie kugira kindu gwetwo bad and bread ya broad based tire we kugira wa mbere ni kuga atiriri Kalonzo is now 70 plus kuguo nake mathabu-ini make ri ndangenda guthie guesswork giterera turire kiharo ainagio bira na mundu witagwo Raila Odinga kitendawiri ihinda riri onake ri ni akwenda gukorwo formidable na at least akinyia andu ake haria nda gukinya kuguo ri ucio ndi kundu eguthio na mbeca cio kahana kire kindu Kalonzo atuike ni ekura umuthi no kindu kimwe mangiambirie guikaniria ngundi na Gachagua kiharo kuguo ni ndauga matigathogwo na ona metagwo rumiriria andu aya ri matikamerekere mwaki. Alright. Asante sana. Mheshimiwa ndenda tuikerie no ndiona tawe na kaundu ga kugweta. Ndenda kuga atiriri. Akenya mangicokia William Ruto tukakigoria Sabido ogire matikire mutwe mwega. Undu ungi Kalonzo ri nie no twetere tukinye hau tondu atwirite ati no akorire muritu muno gusupport Raila no ndenda kwira andu atiriri hatire ati ushua bet kana ki andu ni bathi uria maenda guthie na gutire formula ndogo niki mangihitania haria mbere tondu riri ni manjia guthukania ri William Ruto na agakorwo leader of opposition hindi iyo athiagirwo uria kamugera ninge meke handshake hawa no yo twikite reke andu mathimane na sera ciao mathimane ati Kenya ino njoru haria tugakinya kweheria kingship kana king pindri ni sera twanjiririe thabari oro riu andu mathie na sera ciao niguo ni ngatho muno reke tuge ahoraniri othe agiturwa keo president mari na mweke nginyagia hau uguo niguo hihi tutigagitwicira ati magakorwo mena mutwe utakiri opposite ya gukorwo wi mwega riu
Tombe tuikirie ro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha ihinda ritari coho. Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo Jishikie Rewards urabata o